Kiharo-ini kia Makodi ni acania gicigo-ini mbunge gia Tũndũ ya Rũgongo nikuo mbĩtĩka ici irakuruhanĩtie timu 10 itirĩhĩirwo arĩ njĩra ya kũng'ethanĩra na njohi cia ibango na ũregenyũku wa mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ. Thutha wa kũmemania kwa ihinda, timu ya Chania Raiders nĩyo ĩiyũkĩtie ũhotani makĩhũra ng'etheri yao Young Raiders na bao 3-1. Muthenya wa ũmũthĩ tũgũthaka na timu ya Young Raiders, andũ arĩa mathakĩte qualify to the finals nĩo tũgũthaka nao final ya muthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa tournament ici tũkoretwo tũgĩcithaka o mwaka iria cikoretwo tũgĩsponsor nĩ MCA witũ wa Chania Ones, Mr. Jose. Mbeũ njĩthĩ arĩa marĩtie thutha wa mbĩtĩka ici gũtirĩhwo maugĩte nĩ matiganĩirio ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia magĩkenerera MCA wao Joseph Mwangi Kĩbu ũrĩa ũkoretwo arũgamĩrĩire mbĩtĩka ici kwa ihinda. Ndĩgĩte mũno tondũ ona ũngĩrora gũkũ andũ arĩa megũkĩte gũkũ mũbira nĩ mwende, ũngĩrora andũ arĩa megũkĩte gũkũ nĩ mendete mũbira, koguo nĩtũra encourage ona MCA witũ athiĩ na mbere ũguo gũcokereria mbeũ njĩthĩ na ndagakinyĩre hau. Ona gũkĩhana ũguo, mbeũ njĩthĩ nĩ mahoetio ũteithio makĩria wa iratũ na uniform nĩguo kũnora taranda ciao wega makĩria. Challenge number 1 nĩ challenge ya gũkorwo tũtarĩ na iratũ cia gũthaka. Hiaro cigakorwo ti standard wega biũ na tũgakorwo na challenges cia andũ gũkorwo matekuoneka mũno thĩinĩ wa hiaro, he andũ morĩire na kũu ũguo macoinĩ na no tũgacokeria Ngai ngatho tondũ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Makwa nĩ twacenjirie narrative ĩrĩa yarĩ kuo ya tene ĩrĩa gwatuĩkaga Makwa yũĩkaine na maũndũ ma njohi. Na ici maũndũ marĩa moĩkaine gũkũ nĩ tũrageria kũruta the young generation tũkameria na kuma tũra-inĩ tũkamarehe thĩinĩ wa kĩharo makahota gũcenjia mĩtugo yao. MCA Joseph Mwangi augĩte nĩ egũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ aya nĩguo ũkũrie taranda matũũra-inĩ na kũhotomia ũregenyũku wa mĩtugo. Anything mũngĩrarĩtie Makwa marĩ ũhoro wa njohi no ũmũthĩ ũyũ andũ tu nĩ macenjetie, kinya mĩikarĩre yao nĩ ĩcenjetie na no njokerie ngatho administration ĩrĩa ĩkoretwo ĩho ya mwena wa national government na mwena wa county na njuge nĩ tũcenjetie makĩria mũno, na mũndũ ũngĩgera gũcokeria ngatho mũno nĩ gavana tondũ onake nĩ akoretwo ikinya-inĩ rĩa mbere gũkorwo agĩcenjia mĩtũrĩre ya anake aitũ. Ahotani a mbĩtĩka ici mainũkĩte na kĩmanjĩka gĩa ciringi 40,000, namba 2 makaheo 25,000 nao namba 3 marathukĩrwo ciringi 15,000. Kuma kĩharo-inĩ kĩa Makwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndong'o wa Mbũgua.